Good. Nĩ wega mũno ũgethie na mbere kwĩrorera Inooro TV. Nĩ twarikia kũmuramura magatheti. Ũcio rĩu nĩ ũhoro gũthira. Gatheti ingĩ nĩ cia mũthenya wa rũciũ. Reke rĩu tũingĩre thĩinĩ wa ndereti na nĩ tũgũkũrĩte kuma rĩrĩa twambĩrĩirie thinacara. Mũgeni witũ nĩ ndagĩtarĩ Peter Mbae nĩ wa kuma kũrĩa kaunti ya Nakuru. Mbere ĩyo Peter Mbae anakorwo arĩ MCA kũrĩa Kabathi. Nĩ mũndũ ũthomeire maũndũ megiĩ kũrehe thayũ na gũtuithania ngahĩha. No ica ikuhĩ mũno rĩ ararũgamĩrĩire rũhonge rwa gũtigĩrĩra wĩra wa thirikari nĩ warutwo kĩhinyio. Nĩ gũtwĩra nĩ gũbutwo kana nĩ gũtiga. No tũkĩrĩ nake thĩinĩ wa studio. No mũno ndagĩtarĩ Peter Mbae kwendetwo irarĩ magatheti-inĩ ciĩgiĩ barabara ĩno ĩrarĩ gwetherwo mbeca kũrĩa China. Barabara ĩno ĩrakwo reni 6 kuma Rironi ĩthiĩ nginya kũrĩa Mau Summit. Barabara ĩratuĩkania Nakuru County kwa ndagĩtarĩ Peter Mbae. Nĩ arakaĩte reke tũigue makaya make nĩ marĩkũ igũrũ rĩgiĩ barabara ĩno. Ndagĩtarĩ. Asante sana. Ũhoro wa rũciũ. Gũthiĩ na urui. Na ngeri nyingĩ mũno. Nĩguo. Kuma Nakuru. Ndaciamũkĩra. Andũ mũretagwo KDF harĩa maĩ mahiũ. Na mũretagwo Kabogo. Andũ othe nĩ makuithĩtia aingĩ mũno na mũretagwo Gĩtonga wa kũrĩa Kabathi. Na mũtongoria wetagwo Kamatũ. Nĩguo. Na nĩ manjĩra ngũithia na mũhĩndĩ wa Moro. Aje nĩ mũrata waku mũno. Aje nĩ makugeithia mũno hĩndĩ maugire maiguire nĩ ngũka. Manja ngũithia mũno he mũndũ wetagwo Kibei. Akona andũ anjĩrire hĩndĩ wakorwo Nakuru. Ũgerere thoko ya wakulima. Akona traders a thoko 7,000 niwe ciabani etagwo Ng'ang'a Kibe wakulima ugathiĩ tu mũthenya ũmwe tu utonye tu thoko kirucire gĩkĩ rĩo akona tabarĩra mwena ũcio na njama ngwangire na andũ othe na kwĩna thayũ arĩ na maũndũ maigana tũrarunga kũrĩa na ũhoro wa thibitarĩ ya Memorial igoti rĩa gũcokia cira riko nĩ rĩaugire thibitarĩ ũcio hingũrwo 1st of October. Since then ndũrĩ wahingũrwo andũ marirĩte mũno Kamau hakĩna maũndũ matũratenyeraga na Mambara Odhiambo Kamau mũndũ ũmwe komisi kana kũragwo ũyũ ũmwe tu kana kamwe no akonekana gakuru ucio gakon nĩ your brother kana sister koguo Brian Odhiambo finally thigari iria 3 nĩ irakinyio igoti-inĩ irarega thitango ciĩrwo mande ciro cio gacoka mande nĩguo tũhote kũgitĩra tondũ mũndũ ũmwe akĩũragwo rĩ no ũkĩra no ũguo Kamau rĩ petition nĩ ĩrekĩrirwo National Assembly na Senate tũraikire mahoya kwĩ National Assembly na Senate moke Nakuru tohoro wa Brian he mĩrĩ ĩngĩ mĩingĩ yoneka rĩki Nakuru nĩ ũhoro wa thamaki thamaki nĩ ciatuĩkĩe ciĩkuo nĩ andũ nĩ mokaga ũtukũ magũgũĩkũĩrwo ndũmĩre kiugo kĩu atĩ kuna andũ thamaki nyingĩ nĩ itegagwo Nakuru na igathiĩ Nairobi na ingĩ iria mũrĩ gũkũ na ingĩ Gĩthumo na nĩ ũtukũ rĩu twakiuga atĩrĩrĩ kamĩtĩ nĩ ũke ũndũ ũcio wĩiguo open andũ moke marute maoni thamaki ici rĩ fish ni ĩno rĩ ongoryo ĩkothi makikire nyingĩ rĩki Nakuru ĩkĩhingũrĩrwo raia magĩtega thamaki tondũ icio ya Brian yokire ate hena kandũ mahĩtanĩire na thamaki na borithi agĩkorwo nyũmba tũrũhinda arĩhire kĩrarĩ arĩhe kana nĩ mahĩtanĩire ũthogora ũcio ngo kũrekũĩrwo koguo petition A-B2 na ndĩrahoya mũno please ambunge aitũ arĩa me JLAC kamĩtĩ ya watho ya Senate na National Assembly petition mwena cio ukai Nakuru joint committee nĩ ũtũrenda chairman wa JLAC chairman kamĩtĩ ya ambunge ya National Assembly ũndũ ũcio wigo baraginyo nĩ gũrĩrĩ ũndũ ũcio wothe warĩrĩrio rĩmwe rĩega tondũ icio ya Brian nĩ ĩmwe no hena ngĩ nyingĩ mũno akĩmodũ tamacio marĩ mũndũ nĩ kũririkana Raymond Richard wa Ebagon no tũrabuata Kamau nĩ oragirwo mwanake ũcio hena andũ igoti-inĩ no tũrauga atĩrĩrĩ tuhei ũrĩa watũmanire aya nĩ ega mũno no wega kũnyitwo tuhei ũrĩa oragire Raymond tũtingĩtĩra tondũ mũndũ ũmwe tweterera Kamau mwakue tũkire rũciũ angĩ nĩ mekuona atĩrĩ agĩkorwo no tũrage mũndũ na orĩrĩ rĩ tũtikũnyitwo rĩ ona rũciũ ũngĩ he kaũndũ thomaga rĩmwe maũndũ-inĩ ma andũ aya siasa atĩ anga makorire ang'ania tũgĩkira tũgĩkira finally rĩ wakorio Kamau tondũ watwakiriria gĩkuũ kĩa mũndũ ũmwe kana mũndũ ũmwe kũdisappear ta mwanake ũcio tagwo Brian Odhiambo no igo tũrathiĩ tũrakora mĩrĩ ĩngĩ nĩkĩo twenda tũthuthurie ũndũ ũcio biũ koguo twekeria inquest thigari marauga koguo andũ ũcio nĩ maranyitirwo mũirĩtu etagwo Shirũ Ng'ang'a ũrĩa mũirĩtu mũnini mũno wa mĩaka 20 ũrĩa ũroragirwo kũrĩa Kĩborojo DCI tũramwĩra twandĩkĩra marũa twamwĩra DCI tũtiratiganĩria agĩkorwo andũ arĩa maroragire mũmbunge nĩ maranyitirwo hakuhĩ ingĩ mũno rĩ maranyitwo mũthenya rĩ nĩkĩ tũ nĩ mũmbunge arĩa angĩ othe maroraga Brian Odhiambo witũ rĩ na Raymond rĩ na arĩa angĩ othe mekoragwo handũ hothe bũrũri wa Kenya rĩ tiga igũkira mũndũ nĩ mũndũ na mũndũ gũtirĩ mũndũ kĩombo gĩothe nĩ kĩa Ngai
oguo maraguthuka kunyita andå arä a marwaire mũmbunge na nä core må rå ndingĩenda propagate Kamau ona må hĩtanä tie thä na må ndå tondå watuä ka atä no må hä ta koguo må ndå tå ngä te nake nongo nä mburoti-rä no ndä må taime Nairobi na ndä må rage gĩkuũ nĩ gĩkuũ na twega må ndå oragwo oro ũguo må ndå eko nĩ anyitwo anyitwo atwarwo igoti-inĩ andũ moke marute wĩra mũndũ nĩ mũndũ. Karibu sana Ndagĩtarĩ Peter Mbae. Ndenda gũgwĩkĩrĩra rũgano rũrarĩ ngathĩti-inĩ wĩonere na mwĩroreri aruone screen-inĩ yake nĩruo rũrũ rũrauga former state officer moves to halt Rironi Mau Summit Road project. Korwo Njoroge agĩthĩnjia haha ningĩamũra ataũre no ngĩgeria gũtaũra nĩ atĩ abitha wa tene wa thirikari nĩ atacũkĩtie makinya ma kũrũgamia waki wa barabara ya kuma Rironi gũthiĩ Mau Summit. No ũyũ former state officer Peter Mbae, the former head of government delivery services, has written to Cabinet Secretary for Roads and Transport Davis Chirichiri seeking clarification on why the initial contract with the French companies was discontinued. Saying he is speaking on behalf of Nakuru residents and other road users. Dr. Mbae sought to understand why it took the government nearly 3 years to resume construction. Dr. Peter Mbae niwe wego kuthini wa studio na marua maya ndirona wandikite kwitukira kambuni ya mawakili Kamotho Jomo and Company Advocates. Niwe kana tiwa wa mbere twanjia hau. Ni marua macio nyandikite. Okay. Ni ndaheanire instructions kwa wakili to hold Rironi Mau Summit Road project. Jomo ni mwanake mwega muno ni wakili wako miaka mingi na wakuma kuria Ndia Kirinyaga. Riu ri wathoma wega muno marua-ini na no nyende mundu wothe wina mitambo ni athie page yako Dr. Peter Mbae marua me hau tondu he undu umwe ni ndire in charge ya gatheti no na editor uria maguthaga kenda-ini uguo niguo kendie. I'm not in charge of editorial policies cia the kwa riu ri ni wega ndu rimwe ni makiguthaga kindu niguo riri oka kumura kona haya ikuthire atia ungithoma marua Kamau marauga atiriri seeking clarification turauga atiriri tweteire bari miaka 60 kuma independence Fareno Kamau ni atumagirwo ni president wa mbere Jomo Kenyatta agithi Kabarak agithi Naikuru State House niguo ni tumitwo ni Moi miaka 24 tumetire miaka 60. It's actually late tondu hathara iria ciothe cio happenite Fareno Kamau hindi yothe wonaga ma accident kuguo thio kona andu makua ha Rironi Limuru Naivasha Black Spot haria Baruku tiga ku blame matereba ati ni manyuire niki ndegete andu makiuga hanga ni mekira kobro tafadhali ni andu igana manyititwo ati accident ya happen ndo wakunywa ni undu wa congestion ya farafara gutiri hindi Kamau tugikorwo fara ya 1963 gari cia ngiri nyanya ngiri 10 go Kenya wothe thaici gari ciroko mwaka ni it is a failure of government no do planning twabe tuturikanira kugo ni twametera muno fara yo twakiuga atiri andu itu na ni guti undu njeka wako mwene ege gwire ni hiuka ku andu makanjira Mbae niki kirathi na bena fareno 1 fara ni natagithwo ni kuraunchu mweri wetandatu niku ni raji gwako ni raja gwako Kamau kiuria ni giki ni raja atu magajuria atiri Mbae fara ni raja gwako 1 twiri atiriri Naikuru ri nyajia na hau ri maundu ma French yari kuuri macio ni megucubu ni national government tondu ni tu yatiriri kambuni ya French yari kiti yatigiti uguo tu contract isaino hani nimekite design na andu nginya hau uria megutirikana uri tondu rira eko magitumite mbeca tobaka magicokerio uria mekite hathara no mwaka hathara mbeca ukio hau no twakiuga atiri ni sawa ni magicenjia 1 yakanjirwo thirikari no yoka miaka 3 ni yathira andu makuaga na mathina macio mangi mothe niguo haituika riu ri ni kuhingurwo andu maruye kiure kimwe ungirwa na ikuna ihenya muno Kamau ri ha State House Gate House ri loud about ri he kanyamu kauga athiaga uguo he gabara kamwe gatia hau hendu heho horu muno ndakona maruri manyitanaga haria nigetha uthii na bahati ya Nyahuru iyo tiga hau ikaikuruka State House ye urathi gutonya tauni hetagwo Gate House round about handu hereri iguru ndakona gari kuma thaa cia kinya ingi kuma thaa 8 inyitanaga nikego kiure kana uko ni weekend na maruri macio mothe Kamau matiri na biashara tauni marathi DRC Uganda na Rwanda marathi na kuria mbere motoristere wothe maraikuruka Friday inyitanaga kunyitana tuhakiuria atiriri highway ni njega tukirwa atiriri design ye hai tukiugia atiriri fare no ndina koyuke tutigire mathina ni hagia na overpass kana bypass overpass ni kuga atiriri kuma mbere ya Kuni Steri
fareo ni amba tu ya batite igire iguru mundu ta ina biashara tauni ri okagera iguru ni athi iguru ugu ni gutoire nginya gukuguothe ni gukwe bata waguo turakenda kumenya wo indu wayuke uraunji kindu tutoi kana ni gututeithia andu na ikuru tondu riri mbeca icio igwe igitwa PPP na tutaririe mwirore PPP ni kuga public private agreement partnership ni kambuni ya mundu kiumbe iguka eheo iro cio wa gwaka icoke anje gwitia mbia nginya ikeriha no faina no ariha no mukenya kogo no ndo mona roni tondu ya thika highway ri ni roni roiru ngire gwako teno ino tuli hage no ya gorofa ira ya gorofa au no ndiroka gwera ukwira iri ni roni twoire ya kibaki right no nturi haga roni ino engiri ni mundu kiumbe okiake no point yako ya keri aturihie ni irarihio hau niho thoka point yako wa keri kogo ya mbere ni ati fareno twirwo uria irateithia na ikuru ni gukuheria congestion turumia kingi 5 kama fareo guo hana ya na ikuru tauni yo ekuhingana yothe ni ndo congestion ya ngari icio ciothe ucio no wa mbere wa keri kama hauma ni rarihwo ni ndorire kiure kimwe tu hatire mundu ararihio ki irarihio niki guthiaga atia hatire sheria riu tukoria tiriri mutigioke maundu macio mothe ndiraoria ri tunidie mutaramu ri ndirandikira on behalf kindu gitagwo kwaraniria ministry ni yuke na ndakenie tondu ndiathikiria othe no ngirikenda ndonye interview yaku na PS oke na ikuru ugareria haha ari akona gikaro andu muri ciure icio tuni ndoria on behalf ya ikari niki tutikanerwo atiri muthenya umwe bae mwariku fareno ikidesigno igiako limuroka gutwira ni ndiku na ni turari tutiwe niki mwagite kwaria mbere niki ugu niguo thacio le turagio na tongoria koguo toka kuria ciuria clarify wega ni ndirugamiti fara na ndithiite igoti urakinyira ciuria icio ni ciuria njega ni ciuria njega reke guhe kaundu kanini fareno express wiri kama uri ina option ogo wina bia ugere iguru akondure ugere thi ugiginyanire ciuria kiria turia ni riri sheria ni itikiriti fara ya muingi ome convert etwike ya kuriha hatari na alternative no alternative chiho ndagitari Peter Bae tondu ugithie na ikuru tugero yathie beyond na ikuru no ucoke no ya Javine etiguo kumariuha ukigira flyover no igira flyover ukiherere no ya kuriha fareria public fara na guko naro ndwagithi riu naro ko agithie kuru kuku ucio ti horo ngiru kamau turauga atiriri ciuria icio nicio twenda na ringi ndindangi watiri kama mundu uri akiuria ri ni acokerio tondu no he kiuria ungi uri okoneka ni gia kuhura haya takiriku kiu gia kuuria horo wa kiria gurie kiuria express wi kama ezingi yako igere express wi good how no turoka tutaririo again jugire atiriri kiuria ni gico muge gurie express wi utikona matatu utikona matraki utikona nduthi niguo mundu wothe wathiri mundu wothe munini ri ndakoragwo express wi no ketwari horo ama hahari ni mundu ta Kamau ukagutha 500 ukaumirira mwena uria ugacoka haha twenda gukimenya ati ndikwekira uhoro ucio mukonde ndoro wona nduthi ndindahota gutia ni wewe ni ndikiraga ninde thina hunde miona hatire nduthi nindakwira hatire matatu gotire nduthi gotire matatu ukui wothe wa muingi ndori iguru ukui wothe wa muingi withi nie na kioya ndiroria ni ndegete ni njugite no ndoria atiriri Kamau niki andu mokemerwa atiriri fareno uri tondu riri haha utire cira ugingira expressway hatire thikari wonaga ni mundu kiumbe ni kambuni ya mundu kiumbe ire ragwira ndehe mbeca niguo twenda kumenya atiri nduthi citu ri andu itwa matatu ri na ki giothe ri uguo ri magitigirwo ya thi fareno riu twari horo fareno ya rironi ya kuri igukuru ihana atia marigera kaku guguthia atia ciuria ni macokeri nikio kenda gwa kindu gitagwa atiri Kamau public engagement and participation public engagement like adoma ugenda wega ri twarithia na kile wonaga tafara nyingi muno cia thirikari cigithua ri ndume kiwo kiega kama uri cikagwo mukarugira na kuria boardroom muoka mukauga ino ai ukagwo ya umaku etagwo public engagement thie nadu wathie nadu ri hekauria karege kumira mbere-ini ri nona ni meguthima kiuragia na nie ndinauga undu ndauga gikaro giku na ikuru aya public participation iko engineer Bogua PS wa fararajiria ni maroka very good nimeuka kumuthikiria na baadaye mwarikania ndamuikiria marwa okay twandikire minister ndamuikiria na turaraniria na ndamwira ithu tugwetereire na ndamuria niri itururire ikobara ni na launch hari ari na yende design cia jiuri ndio no makagiuke gabera berei niguo tugitherie oro cio wa farafare no nduri na uru na faragwa ko ni fara ni guteithia andu anyu ni da serio how PGH gikora fareo kogu fareo it is late yagiro koro ikito nikyo ndagwo na ngekirwo tene
na mundu uyu Uhuru wa Kenyatta ni arikitie na bare yo wega biu maundu mothe ni marikite na gwituika ya kanjo turu ni rarihio riu no ne yacoka ni rarihio ciuria ni cokio okahora utetwe na thayu nona ura kamutu iguku na kuma tene nawe ni ngwendeire undu umwe ni ucira na kihoto na ciuria no makaciurio tau ndona mwacira ha uhoro wa migunda ndona mwacira no ngona hindi ya we uroria andu aya angi nao amae mahiu mugunda o wikuri no ngona Njoroge Githiji ni arorira akauga muthi page 13 ni arorira idio muno ndiamenya ni kikana hiwe ni akionetwo kana kayo mugunda andu amae mahiu no meteria mugunda no njuge undu mwe tugicoka hau ndu ni wega kukugweta kama hindi yothe gwakinya ati utongoria wa bururi ureka maundu ti undu aingi a Kenya mathie wega igakorwo ni maundu either ma mundu binafsi kana kiuteti thina ukoragwo wi muingi muno woria kiuria why Kedong undu wothe ureko gi siasa kana hena personal benefit interest maundu macio mothe matharagana ukona tundu undu ndwikagwo na mubango uria wiho koguo nerikio turahoya muno ha tukinyite nikio kireo gikuo undu gekwo no niki hena kiuteti he kura cirethwo handu ni undu wa mbere ukaima mai mahiuri ni mwaka mugima ndari ku first anniversary andu maderaga maithori merirwo 300 million nginya muthi merirwo mugunda nginya muthi andu a Ngai aria mombirwo ni Ngai the same God twi hamwe riu kona andu nikio maracaya tokorege Kedong kwena undu muhiu gukira wa mai riu muhiu ni guriri ni guco wa gisiasa ni kureitha mathu no gakiuga atiriri Ngai ni umwe na Ngai atiga mugikuyu ndojoke njuge haha hangi nona ke go example nya mutandani adani tiga ni Ngai watuteithia twarutirwo ni mu America tugithikomerio kia hinya nona urega cau kahigura wo kanua maguo no magatherukio makahora akero hingura kanua na cuba ugo niguo tungimeretia ndani twi haha ni Ngai watutethukie Trump tu agihutio ni Ngai ikirutwo ikanua yani woria mundu atiriri Kamau ni ndu tuduriri PPP ri nguria atiriri ni mbia cikarihwo bici ciarihwo Kamau ri kiuria ni giki ni ukariha right haya magithii ugo hekiro mundu igirire bilioni iguru ciake 50 we ukamenya atia twi hamwe no wokariha uguo twike iho nani ri gutheca kwa iguru no atiriri maundu ma mothe magikeka ndagitari Peter Baere githe ndurari munene wa delivery unit ni wega muno githe ndwari gwa thirikari ino maundu ma magikeka niki utaragia hindi yo riu waragia riria woimire ni wega muno thirikari tuthiaga gutindika maundu tuone ni megwikara ni megwikura magiro ni gwikwo Kamau tugibanga maundu ma mothe tugitwitwa report uria thirikari agio ni gwika thini wa ministry 23 tugiukana maundu maria specific magio ni gwikwo Kenya kuma last year this year nginya 27 na report yo eho na ndene othe thirikari tutwarie ma PS mothe ministers yothe twari na Ivasha thiku ithatu tukihana report yo Kamau tugi present report tukiuga atiriri mani maundu maria magio ni gwikwo na mundu we thirikari ni haria twa mundu akorwo akiadvise anene yake uria megwika maundu Kamau hindi ndonire maundu macio mothe hatiri na interest hatiri na intention Kamau ni andu matumire ndaikarire gite icio nundu wa katesi ya kura iria mahayanire thirikari obago nundu wa kura ungiona andu cio matiguteithika Kamau ni twari nayo haha no kijira ndautire wira mwega kura twari nawe no kuririkana ndina ritwa hanini karitwa keho we andu ni moe bae ni ndigire guthukira kwa nundu wa mushara utuika mutha athiona ciana iria ciathika cia Israeli augire ni kabandie nyameria thie ngarire na ciana Kamau tukiona kiundu ni giathigithana maundu meri one mubango wa wira wa thirikari intentionality ya kurutira andu wira uria twarikanire ukioneka nduriho wa keri mathahu magithukana mauteti Kamau gwirwo muthe turi mundu wa delivery hindi yothe delivery yendaga political you must balance ni ukurikana twariho na mutongia wariho wa bururi utogwo Mwai Kibaki agika economy wega mismanagement ya siasa giuka tugithi 2007 hindi no gwataniro irari njega muno ya Mwai Kenya ikanyiteneka go tunyita mbaru president arathukania mathafu macio no horo wa impeachment ndakwira atiri Kamau wathukia political equation kuria leya nirarira yothe na sha na do na housing model mathina maingi muno ma ICT maskado mayo kata 10 ucoke okay aria makunyita mbaru ri thogothania mathafu macio mothe ngiuria atiri ngainuka ku Kamau riu ni ndi haha ndi munene ehe na ngari ya thirikari mukainuka kwanyu na ikuru ngakinuka ku ngainuka ku na guku ni ndi ukunyitiririe uguo okay na kwanyu na ikuru uria kire Kamau anene othe ma minister mothe ni mathie twi hamwe othe agikuyu ari othe manyitire thirikari ni maigatwo one by one kaka angi magicokio amakiro inyu ni kwarehe thina jenzini ya murega no ari angi magicokio murango wa thutha ugai wa keri mutongoria uria maturaga na muthamaki daily very powerful person second in command aikuruka agekiriguo ni nigutigwo aikwande ni akuothe ni maikurukari we ni kurizeni wa rizeni yes wa rizeni orumire ari gathe wa gacagu ni kuona atiriri maundu meri ni kiuria kiega
maundu maria ni ndahetwo wira ndute matiruteka tu hatiri na intention maundu mothe mararutitie around andu meho kaundu keho uguo na hindi andu amathire ri nie matharau maria ndekirwo Kamau ni ngandika ibuku rimwe kana ngeka movie kana njoe video muthenya umwe wandi matharau maria ndekirwo ndirakuona atiri authe ni mehera haya riu ukiona wega ni utige wira gwa thirikari wira ohetwo wira mwega wira ungiatigirira ati maundu maria thirikari yeranira ni yahingia wira ungiatigirira maundu maya 23 specifics ni makinyanira ukiona utige wira Ndagĩtarĩ Peter Mbae kuma Naikuru urumirire Rigathĩ wa Gachagua thutha wake kuhagurwo ngiona Kamau ati ndaheo wira mwega muno no nduri na merutithia ma wira ucio ndwiruteka tondu wikuria thutha uraginya na gethini kana kuma oimaga mundu ekaga uguo ungiona kundu wone gukundu guku uguthigithwo nginya uthire we mwene wone Kamau wira uri othe uraruta eti uthigithwo thigithane na keke kwira undu umwe goikara kekwira Kamau Kamau weko uguo goikara handu no neguo goikara ukaiwegua Ndagĩtarĩ Kamau ndwendie guo yedwe maundu mandana gerera na guo gutamburite wakiurire wabici yakwira ati yedwe maundu magereire Kamau yedwe no maundu mara niegereire mutore wakwa nginya mundu ni kuya worire wabici meditate ndakwira ati Kamau megiyo uteti na utongoria ni ndigikara kundu henagia andu thiage kuga maundu ndiramenya matigekika na ndakwira nginya umuthi nguhe umuthi kasete mthi kamwe mundu wa Ngai Kamau tweha nawe maundu maria twereire andu ndirakwira maundu macio mothe maingi mamo 90% matigwikika tondu one hatiri intention tau lolasha adu morio kiuria ri makero ni mara cha isawa riu kego hiyo horo na njiro achegera ugira isawa ori atiriri heka murija 2.5% he besha cirauma mwikia besha ni audita jeno urauga shuri ici ciothe eri itijo istoketio ucoke uthi waje kuga haya mathina mothe ma university model maundu ma citizen uhoro wa kigiothe maundu macio mothe marathi na mbere ri nguri ri umuthi Kamau wi haha mwandiki wa mohoro hena nyamu no iretwo Bomas that 1 billion PPP we mwandiki wa mohoro wina idea ni ndu irekwo nu na ndicio ni mbeca cikari ho ni muingi nyamu icio ciothe eri itire ho kiri yakwa ndige Kamau ingikundi handu hetwo wira mwega Kamau ucoke wone piu wira ndukahota kurutika maundu maria mwereire andu ndukahota kurutika ri Kamau ri the best thing to do ri ukoragio atiriri miaka iri yathirari atongoria othe mathi Naikuru kuria matangathire wira ucio mauga maira ma mothe ri uria ukoretwo kirugamirira ni Mbae Kamau ungiona na njitikiria tu Ndagĩtarĩ Mbae hena handu itaranyita ngona itaranyita handu na mwiroreri ni haramugio nake urari na wabici no irari na wira uria urahetwo urute eguo wabici no akimetiga kwa Rigathĩ wa Gachagua athi wira uriku ni agenda iriku ya gutwara kwa Mheshimiwa Gachagua ngeuri Kamau ri tondu ino ni wabici watiga mawira Kamau ungiaruta uteithia andu Naikuru Kamau gwira undu umwe Ndagĩtarĩ ni ukunjira ni andu igana maretha wira nginya nja ya bũrũri kegura Kamau oire kegura Kamau Kamau aikorwo mawaziri a Professor Ndung'u andu agima andu a World Bank andu ma expert na aria ngithi ukigweta otheri ni monio murangori mutongoria munini wa mutongoria bũrũri ni onio murangori Mbae no ni wira uriku gutugiruta ku twari horo wama aikorwo ndurenda andu aituri anene akwari ni uranyerera ki hakuna kitu kama hiyo Kamau one tukiuga wira ni ruto wira murito muno Kamau twari nawe haha twathire ministry ciothe kugorera okuruto ningiari hadi na conference na ni maranyona kadindi ka point ya kodeka kura Kamau tuyo katukiuga wira ni uruto ona niguo piu na thaici othe ni maandu atuni moi ni ndathire ministry ciothe ni ndabanga micamanio kuga uria wira okurutwo Kenya no twathi twarehe report yothe tuga report ni wira ni ukirutwo ni twaruta report ni turute wira uyu wira ucio wothe andu makaja kuina dash andu ani mokire muno uguo o hindi yore anene othe makinya githi otha ja o hindi yore mutongoria the second president aiko second president no akinyithio nja Kamau ri ni ndiu kuma hindi yore Kenya ikiaja guthua kiria gwiro rumwe ndiranyita ndio niki ndi kana ndiranyita uri urajira Ndagĩtarĩ jira joria ro I'm struggling ko video raheri itiranyingira tareke nigetha inyingire hihi wonete wira uyu atia wira uyu ri ndapointiro ni Public Service Commission good yes no wa utigate tondu Gachagua ya hagurwo ndagutiga tondu ni ndonia wira ucio ndukwata kurutika na ungirora maro mako manda yani wathie kwa Public Service wira wakwa ndaugire atire Kamau ndangiandikira maro makwa head of public na ndinye maro acio ri tondu maro macio ndeciririe kahinda kana no gikamandika ndaugire nundu wa itumi iria munene wa Public Service tondu ucio ni wari boss
ya head public service ucio ne munene witu ithuothe ni ndu aitumiria oi itumiria ndamwirite ngimwira mundu wa Ngai wira wo tukurutona nona wira wo turutona nona kama hindi iria andu majire kuhagurwo majire matharau moru muno na ndikwenda kwa details ha umuthi maundu ma ngiaje kurigwo haya ni no njuke ndimuteithie wira tubange wira uyu wothe tugiciragia ni andu turateithia ni undu wa uria twiriria andu haria ucoke waje kwana tari guthikithania uguo tari matharau kuri uguo matharau ihinde tumonire atiri aba mokite na andu aya tu hamwe leu ni matharau kuri tu ndagithie tu ofisi yake magithi ningimwira atiriri munene wira ungi akurutikona ni ha uru ni ukurema wira ucio kirema uhoro wa Gachagua ukire second thutha wa kuona haya andu matirenda wira urutike tondu maundu mothe ri heno ria marekwo kengwire kama una ihenya wira wothe wira wa murutire wa wira wa thirikari omuthiri heno ri rutikaga we no ukona idea nyingi muno arutia wira thirikari marutaira munene muno kama na ndikengwire metago nginya Botswana ma advisor ma president arutia wira thirikari ya Kenya ni andu the most hard working no wira ucio wothe urendaga gukira hau tondu finally uria wothe ugwikwo no makothi handu hamwe mundu ngani oke arore wira ucio one ma interest make haria mari onera gukurutika wira ucio wothe ungirutika secondly ndakura maundu meri ucio no wa mbere murutire wa wira uria wikwo thaici maundu mamothe urona mamothe ni twamugite mothe tukagura megwikwo mothe ma urona makiumira thaici macio toto macio raugo horo wa migunda we no urori haha na uria rucini rwega tugitura maundu macio megwikwo kama maundu macio makore kama tikuhoteka kurutika secondly tono ajuria muno horo wa Gachagua ngiona haya politically nayo ri ithabu ni riaregana nikuga atiriri uria wothe andu meranire mekuruta wira ri no warega ngikiuria atiriri kama unini ni very special to the head of GDA ujikare haria to ni special muno Gachagua ti mwega amamenisa mari mothe mari kuo akuma kire matiega ni baidi mwega muno ri thikithina be na kurutira Kenya wira gutira ungirutika one hatena intention na mubango wa kuma iguru wega na mubango witikanirio uria tukurutika nyamu ici cia cana andu na undu ma mibango yothe tuherere yes tuherere ni gatha tuhomuke tio tukani gitumi kimwe ni uruti wa wira kia mbere gitumi gya keri ni ndaukire thirikari no guteithia wira na aria twokire nao othe makihaguru na nie ngiuga nie tinie special ona nie kwasa ngaguthwo na njikio njera na thitukanio na mutikanyo na ringi wewe guthi we thirikari ndagutigwo thirikari ndaguhuta wathaka we kejegete no aniwe aravuure kamureke ngwire mathabu mangire mari ke twari horo wa ma mungikomwa bangite muthi mu support president wira-ini ta giku na mauti Kenya na kura cia nyuri mathabu mareganeri unduria wa bata gwika ni gucoka ngauduge andu aitu kinya mugiyuthiri ni kiaharagana twambe ya fresh na nikio turauga kuru rigathi ari na kiama kama utha ici rigathi angire thirikari-ini kuru andu aria macagurio na agikuyu kuma mauti Kenya mari agikuyu aruriri thaici rigathi mangiathire othe makore ruto angire thirikari ni kogo thirikari ti njoru no we thirikari aria oru ni ere meko magitogire thirikari ngigithuka atia ni njikite politics and thirikari no ikuo ti njoru thina ni ati Gachagua ndari na kiama thirikari government of Kenya ikoretwo kukuma independence na thirikari no ikuo ya president Ruto ti njoru thina ni ati rigathi ndari na kiama acha thina ni atiriri wakiuga ngikire thiini ndauga atiriri koru umuthi rigathi ari na kiama kuru umuthi andu aria twacaguria angire thiini no ruto ndari na kiama eja nikio riri na ni wao nikio riri athakirwo karata munene ni amenyaga atiriri nguheneria andu aya moke matai na kiama nigu tungihitania ri tuthigithanie haraka ogo ti thirikari na thina wa Gachagua abunge aria macagurirwo ri macagurirwo na kiama kia munene twi hamwe tuthikahora nikio riri bara ya umirari marugire mathire mwena uria magitiga ruriri na magitiga rigathi korwo abunge aria the acagure senators MP ni mathire othe akuma kirima magikora president makimwira tuga atiriri we twokire ugitwira tuigire thirikari na rigathi gutie kundu arathi ndangiathire Mr. Bae clarify thirikari ti njoru thirikari ndire na thina ni rigathi wa Gachagua uko ndari na kiama no tondu korwo ari na kiama ngire thiini wayo ndauga atiriri Gachagua ndangiaumire thirikari-ini ndangiaingatirwo reke ndumire kiugo kiu korwo rigathi ari na kiama na mbunge ake akiama giake uguo thirikari ti njoru ndire na mahitia thina wari Gachagua ko ndari na kiama ungiota kwa thirikari tu mutogori wa thirikari no ni waigatire Gachagua igikwa ti njoru atia ndianyito nani riu nani ndaje kunyita uri urogona agatomba tukinyua gacaine turacokereria mwiroreri ndugathi haraihu twina Dr. Peter Mbae Urimi wa ngũkũ nĩ ũgũmagĩrwo nĩ mathĩna maingĩ. Ikuũ cia ngũkũ ng'ima ona kana njui nĩ igũtha inene kũrĩ mũrĩmi.
Mĩrimũ mĩingĩ yumanaga na germs ciaga-inĩ. Mũrĩmi, ndũgakire ũrĩmi waku ũgĩtharara. Hũthĩra Benzal G3 in 1. Benzal G3 in 1 kuma Osho Chemicals nĩ ndawa ya mwanya ya kũgacĩrithia ũrĩmi waku. Iroraga germs nginyagia gĩkĩro kĩa 99.9% na kũrigĩrĩria mĩrimũ ta Newcastle na Gumboro. Huhĩra Benzal G3 in 1 kona-inĩ ciothe ciaga-inĩ ciaku ona mĩrango-inĩ. Benzal G3 in 1 ĩroraga, ĩkagirĩrĩria na ĩkahukia. Kuma Osho Chemicals Limited. Kundu kuingi ndirerwo mwana ndakare itumbĩ nginya akinyie 1 year tondu aria mbere iyo ni aremagwo ni kwaria njiguaga kiuria kiu kaingi iyo ni myth. Hello umenye marakara maingi ti mega no gima wa mwiri uyu no Anuj Kapadi ndakwirwo gutire mundu wa wira ndirandika na wambie utugutora uri haha uthio tu uteginya nyunjuru wa nyumba ici. Uge waku. Oyo ni uge waku. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria, ũrĩmi, rĩrĩa twatua macani maingĩ tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa, ũteti, mwathanĩre wa kaunti, naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata. Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya Horo ũrĩmi uge waku nĩguo uge witũ. Amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanagwo. na tũkwenda inyuĩ andũ Inooro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inooro TV titagũkũ kumagwo. Good, no wega nĩ twacokereria kũrekereria ndereti ĩno rũcinĩ twĩna ndagĩtarĩ Peter Bae kuma kũrĩa Nakuru County. Rekereria ũrĩa ũkugaga ndagĩtarĩ. Nguga atĩrĩrĩ kĩte ũguo ũngĩkorwo handũ muone gĩũthi nĩ kĩaharagana Kamau mũndũ mũgekaga ũguo admitaga kweli twagĩire na thĩna haraka kehura na rĩkĩo twaugire atĩ tũtanaria ũndũ ũngĩ wothe mauthi Kenya ũndũ wa mbere na gĩtĩo kĩingĩ mũno ni andu magĩa na kĩama kĩao na nĩkĩo ũrona nginya mĩario ĩno ya andũ ta Kalonzo na andũ arĩa atongoria arĩa angĩ ithuĩ tuoganĩke tumbe tuheo chance tukona kĩama. Number 1 kĩama gĩoka Kamau Number 2 ni tukuru na atongoria tondu haya twathua ni undu wa quality ya atongoria mathire bunge ri makiakurugama na ruriri twi hamwe hakorwo na atongoria kuma MCA na MP na governor na senator na kigiothe hakona aria magarurukia federal ya kiama aria magacagurwo na kiama kuma hau ri Number 3 niho turathie gwetha atiriri line up ya 27 iri horo presidential candidate na andu makiakona ihenya tondu candidate witu ri tuka enviro wega 27 na kuria mbere andu mambe mararia kiri ya bata ici he Gĩkũyũ andũ aitũ nĩ tukona nyũmba ĩrĩa twathire tũtarĩ nayo tukona nyũmba tukona nguo twathire kũrĩa toro tũtarĩ na nguo bara yora tukiurira dirisha tajugithia haha woiga atĩrĩrĩ nĩ ndathikĩrĩria mũno I'm a good listener atongoria makiaga kũrũgama na rũrĩrĩ ũramaanisha atĩa kũrũgama na rũrĩrĩ? Ndĩrenda kũmaanisha atĩrĩrĩ Kamau mũngĩkorwo mũthite mbara rĩ he mũtongoria wanyu harĩa anjie kũhũrwo rĩ uria andu mekaga ni kwamba kurugama hamwe makorania atiriri aya mundu witu waguthirwo ki mugoka hamwe no mutingithie uria uramuhura ri mugathi thiriti nake mutingithie uria urahura mundu uria ri mugathi nake thiriti-ini tondu inyuothe mutumiro no wajiko mutumiro muthie toguthi kurugamira for example Naikuru ingikorwo hiyo muthe de senator nduge no Naikuru ndathi kurugamira no ni ndathi riri uhoro wa ruriri alafu Kenya etu ruriri umaga mucii etu makagorwo for example ndatu mundu Naikuru muthe nduke senator no ndakinya guku he kindu gitagwo ruriri region. Number 3 nation. Number 4 mugathi maundu ma Africa na thĩ yothe koguo mundu akakumenya atiri hĩndĩ bara yokire ri ari itu mari mangethire mamwire mundu wa Ngai ona kuhana atia ona mundu itu ekionje kana emuru kana hana ari tutirarekia niki hĩndĩ ĩrĩa kwa ina thina thirikari nĩ ũkũrikana kama utware ha 2015 thĩna munene muno between the former president Uhuru Kenyatta na ũrĩa wĩkuo thaici uria president thaici deputy president hĩndĩ ya Ruto thĩna munene muno thirikari-inĩ nĩ ũndũ wa urutanĩre wa wĩra he andũ makurucanirie na nĩ ũkũrikana kwĩna andũ mabutirwo wĩra ma minister we nĩ ũkũmamenya mabutwo ri Uhuru akiona atiriri ca
Ingeja kwaja kuingata mundu uyu ri kwaja mibango ino ri ni nguthararia system ira iho ira twetekana na between TNA na URP akira ne guthararia akimukiriria view uyu maundu ma mothe ekire mahadicikire ekire baadaye uyu ri araremirwo gukiriria mwana uria twamutumeire niki wanyu aremirwo gukiriria niki no Uhuru akikiriria uyu utogure ti muhuthu ona wanyu atanagikiriria uriku atia ndakwira atiriri press conference ire kagwa rucine ageka yake hwaini ndakwira atiriri Uhuru we ni Uhuru uria akiriririe uria akiranirie nduhe uhoro nguire twa momeri ju wake no twarikirie thirikari yake na aikiriria uyu uri aragire gukiriria niki no point you ndakuria atiriri ndio nike turakararania muno wanyu ri we agire gukiriria niki ngoria point you mariri kama tutigatumuthikiriria tutigatiro watwirorera point you mariri kama nyuma atiriri president ura wari hori aikiraniriria uria always in a battle kama utha ici the bigger person is a bigger person uria muneneri niwe ukorogo wina kire yaku gatiriri for family no ndiguthiona niguo niwe wikaga atia niwe wina higher responsibility ya gutua cira-ini akire mukiriria kiuria ni giki nona wandu ya twatumite ri masineta na MP maituri handu marugame na mundu witu ri makiwe riu ona ngo mundu witu ria hana ri hatiguthiu na magika atia makimwamuka nikio gwathire nikio turakiuga atiriri thaici atogure turera Kamau na ni wega muno ngwirwo muthe tondu that is a fact tuhota kwaga president 27 itarukia mutu Kenya tuhota we tikiriria tuhota kwaga gite kimwe kana igiri icia hari iguru no kiria gigatuteithia Kamau ni maundu meri one tukona kiama na bunge itu na maseneta maitu maria matangigurwo na milioni 5 kana 10 kana 20 good makorwo me hau Kamau ri number 2 adocio tuko na agreement njega enlighten to agreement tutwandika runogo tutonekaga kundu tuko tuhithitwo gutie kiuta kiu ni andu nya agreement yuke kuotekia atiriri thirikari no ikugayanio atia hakona andu mekota gutetera that agreement thini wa senate thini wa bunge tandethia atiriri ndakunda gitare bae we mundu wonete maingi na ni ugithomete maundu maingi mutongoria uyu twathura mubunge ri twamutuma mbunge ni undu wa maundu maitu kana ni undu wa mundu witu no wega muno twamutuma one mubunge uyu ni undu wa gitigisho gake kia bunge cio no wa mbere nikio atumwo nikio athuru kwao atumwo ni undu wa ruriri rwake keke ndo itako regional politics atumwo ni undu wa gĩbũrũri national politics na atumwo ni undu wa undu wegie Kenya na mabũrũri mangi nimo metagwo international politics atumwo ni undu wa maundu macio mothe gutheria kiuria kia mundu witu hari region ri we he mutongoria wa kuwa constituency we ni mubunge no hena riri mutongoria wa kiama kana region yo uria wiho ta muthamaki wa hinda riu twari na Kibaki mundu witu twari uguku nawe twari na Uhuru Kenyatta Rigathi Gachagua no wacaguritwo hindi niwe waneanirwo ni muingi thikiriria niwe waneanirwo ni muingi ndaneanirwo ni muingi President Ruto akiugire Sagana ati agicagura Gachagua handu ha kindiki ndauga atiriri finally ri ni amucagura ugai amucagura ri tugithige thurano ri andu mamenyaga no deputy Gachagua ndaneanirwo ni muingi President niwe woigire akimuoya handu ha kindiki uria wendagwo ni ambunge ni amuoya tondu sheria ugaga atiriri president ni akanominate ki mundu niguo ni uria ekwenda amunominate niki tondu ni amenyaga ni crucial thini wa kumobilize kura ni no ti muingi wa muneanire ndenda kuga atiriri ni sawa ti muingi wa muneanire kengungura ndiroka ndenda kuga atiriri katiba ugaga president ni akanominate niguo no riri kwa ina andu ingi muno niguo we nguria atiriri umuthi president ri anominate Gachagua niki tondu nionire ena wigiririku giuga muingi wa muneania ni riri thini wa kura ri haha ri kura cia hurwo ri laia yo yahurire president Ruto mena Rigathi wa Gachagua me timu imwe marute wira in short wikinya hindi yo kama witu ri mutongoria uria wari political leader wa Kirimari ari Rigathi wa Gachagua ndia tunyitanire wega tondu maundu ma politics and government ni higicaga ndu ingi muno twi hamwe riu kama undu ngenda ndiriri maneanire Kirima kianeanire Rigathi wa Gachagua manyite marute wira na Ruto o uria 2013 andu aitu Rift Valley moi maneanire Ruto marute na Uhuru wa Kenyatta Kwa Ruto ni gwekirwo igongona niko ndakwira yake hubwo ngwicho mahumbagwo lele uhoro wa kuhumba lele ureke ngwire igongona ri uri igongona no makonge ndi igongona kama witu goko gutikirwo igongona ria
kwaruto ni kwekirwo maundu manene muno na keneano kwi huru igongona kama point ni no Rift Valley makeneana Ruto niguo o uria Mount Kenya maneanire ungicoka kia we Mount Kenya ndianeanire atiri igongona ria kuneana ndere mati gitari turakiri ha no ndia ori atiri ni ikono retha kama we kani ati Rigathi wa Gachagua ni acaguri gutuika deputy president ni acaguri hamwe na president ni oragwa ati akineanwo ndamani ciatiriri mugikuyu ekaga uguo ataza oya muthamaki king ni augaga niwe ucio niwe mutongoria wake no twi hamwe uguo ungirwa giukuyuri nguri na tugaga atiri giukuyu andu ana ikuru ni mane ana bae athie Nairobi akamarugamirire wanyita hati ari igongona tumaka gekyo igongona kama ungiumagario no riri kurirwo kurari kana gutuika uyu niwe no tukunyita baru marute wira nawe ndenda tunyite kahora riu ri ni aneanirwo twi hamwe uguo koguo ri point yakwa ni ino Kamau we mutongoria ri no riri gathina ni kamwe tu ni wega tuthomete gaciaca kanini ukona atiriri haya kena andu maenda gutumira katiba ya hindi ya Moi wathana tha ici arenda akuru ni we nona ndenda mundu kumuria kiuria itu nake mundu atwatuma hari hari na ukiuria kiuria hi faracia mau hari hari tugire atia nona hari na kutugire atia ndarenda aida akuru mundu motheri niwe riu akona ni aragio ni mundu uyu muno arenda ukorona vice president not deputy president riu gathina ga ukatiriri haha personality ya mundu ri ni ire ari thina nona personality ya mundu uyu ri ni iramurehera thina riu twakiuga atiriri ithu atuenda turokera Kamau 2013 2017 president ateithire Uhuru Muigai wa Kenyatta na nikio mwiko yaugire tugukua nake ithu tumucokerie guoko haya tukirekia ri guoko ne aracokirie koguo hatiri handu uria itwa riothe mwiko ageka 27 ngeya muigwire tha na murathime tondu akurekite itu na kihoto haya iyo ni miario ya mwena waku tondu hari ona miario ya mwena unge kana tiguo ndagitari tukirekereria ri ni wogo horo wa quality ya atongoria kai hihi agikuyu mathurire atongoria mahana atia na hii mutongoria uguteithia andu ri abati gukorwo ahana atia ndagitari Mbaya kiu ni kiuria kiega wa mbere agiko mathuria atongoria mahana atia na mutongoria agiko ahana atia going forward ni ngugo undu umwe Kamau horo wigi utetiri no tongoria ri ni mwito kuma kwi Ngai tugithoma political science twera gwatiriri virtue leadership is a virtue from God ni utongoria ni kiheo Ngai yanaga na ndi andu Biblia rauga ni tugithoma political science twehemu no tongoria wa thirikari na gutuika atiri hindi wa Pratos miakere ya tene mutongoria atwaragwo ngathi nyingi aikamenyekane mutongoria tuti andu the mahetwo ki ni andu anini muno wakomahetwo tongoria thina witu ni riri ni muru ne agoka meri 3 yatigara githurano meri 3 agoka kuo akarithia andu raini magana matatu kana meri akagwa nini ndoka ndenda giti akafuruja andu ku matano manya no ri nyatonya giti please mundu wothe aikundu na mwito utongoria aikundu ndugia go ni horo wa muingi tigana na giti ya siasa igi ukugieka waje gufuruti na ugikona andu majia meri 3 ya majia kurania meri 3 moranagia tiri me haria kambi mundu ucio nego tuteithia umenye no wathira we yakameni ciaregana ni kuonania wendo ari na mwito wa guteithia andu acio tundu mundu wothe wina mwito andu ni mamenyaga andu ni masenzaga riu ni twagena mutongoria utago Kamau please ni no nyire kwira aikia kura mundu ndagoke abaurie mundu akoretwo ku miaka 10 na 15 20 years yake ni kiakoretwo agika ona Daudi atarathi kura ngoria thiri aure ni njiragite muruthi niguo ni njiragite nduba kuria githeka-ini nikio ndere guthi kwataki ngoria koguo hebata andu itu tukona wiririki na ni wega kindu hikira happenire niki andu mamenyeke tene ni maruga maite andu mamathuthurie pio wikinya haria mwisho andu makoma kemenya bayonu andu mahure thimu morie kuretwo thi ni kuna maundu maki na gubanga ni uri andu moranie mundu ucio ri angikorwo ni kiundu kia bia ri no ebia agikorwo ni kiundu kina thina ucio wothe no akona nego thank you tukirikia bio ndagitari Mbaya muno ndu tugukite kwa uhoro wa bara na no ndacoka ndaririkana hena bara ingi ino nayo kuma Nairobi athie nginya Mombasa iyo hihi ni uratindika na mayo maoni ma muingi tore uratindikana na yarironi guthie Mau Summit ni wega muno hena andu ndumirira umireira na gathiti neira kana iyo Motorist Association of Kenya ario the marugamirire andu othe matoraga ngari nginya we we mano no rio toy Kamau maraugire tondu ino nayo ya Nairobi kuratiki ne yaja gwako January na nirarihwo andu maroria the same questions ira turoria haha iyo ni Motorist Association of Kenya riu tinie na othe marugamire farashi othe tuno aneno ni maroria horo wayo kwanza maramita kaundu very funny maramita maruta statement maraugire it is evil immoral and very iraugire it is evil and immoral kugati farana irarihio no kiria ni giki murai na PS
araugire ati horo wa sheria araugire ni hindi mathondeka sheria ya Torin niguo Torin policy foreign policy ri uri watuthikiria ni kuga atiriri sheria eguthingata fara cia Kenya kurihagio igitumagirwo sheria ndikiambe okay andu maranirie kama uwi na aragweta nginya mungithi ugo muhigisha ni uguo meciria uru ri oneno ya Marua ri oneno ya Kibakiri ni gwikwo atia ni kuguthwo toro kiria ukani giki andu already kama Kenya ni marihaga toro ni undu wa fuel levy no onaga nio toro the best toll tundu wanyo maguta mbeca nicio ciona nicio cirahuranirwo no mbeca to fuel levy fund kingi icio biro ni 10 nicio irengagwo ni undu wa gwaka bara no mari ora kwagirirwo Kamau nyamo meja ta mabara thiwo ikindu wibange ta thirikari gutha bara kuma hanginya Maraba irenge iguthe Mombasa dual irenge guthe Moyale hingura bururi economy ni rahiguka no waje maundu maingi ugo makuga ihire harwa ikuria andu mari gwatiriri Kenya ri miaka 60 ni kumukoretwo mwagite gwibanga ni kitabururi mukona ri ni tukenda bara tweteno niguo bia iria cirahalo gutuna ki maundu mothe ri mwibange nacio Kibaki ni kirega ri 27 billion na ikomba no turihaga niguo ati no na tirio na tukiriha mbeca icio kama uri no na hena bata wa kuriha mbeca iriku kugo uria twenda kuganiriri akenya manje kwari uhoro uyu ni ndi happy tondu ithwe tugeka mucemanio motorization magakoro mucemanio ucio andu atiraki na andu acio angi othe makoro beo ni wega kinyia hau tundu wa gukinya hau jugi atiriri ni turonire list ya IBC ni atwario president kama utwario hanawe andu makoragia ciuria turahopi undu umwe we president ati andu aria egutuma bungeri ahirwo maciameni meri acaguri umwe commissioner kenda acaguri atandatu hatiri mundu ukoro wagagarite katiba hati mundu ukoro riri wagarite katiba iyo ni hope ya mbere Nigeria wathikiriria tundu hena andu maje kugia na baridi makiwa ihi kuratuika andu marehura githuri makiona kura cia kuigana tukongerera no muhaka mundu acinde githurano Ngai na muingi nio madita ma githurano thengio Ngai na muingi nio madita ma githurano Ngai aheaga andu mutongoria uria methurira wa mwico biu tondu riu we ni waumire thirikari ni Ndagitari Peter Mbaere agikuyu aria me thirikari ni ugiuga atia wao tondu ti othe makiumire muima agikuyu aria matigirwo ri kwa ndagike mona uge uhoro ugiuga atia ihenya muno ingiuga atiri Kamau andu matihanaine ni njithagwo mbae na ni ri njoya atiriri Ngai ahete kahinda kanini gutura mutori muhuro wa riwa na ndio ni thiku cigana kogu ni uria Ngai uria ndaigwa njagiro ni gwikari ni guni njikaga ni uhoro wa kwa point uri Kamau ona ngari ngiuka haria nja wikagio uguo gaikio kuria andu makia ukumena maku discuss makiuga ngani umenyire muno nie ono muthi ungihe wira wa appointment ringi ndingienda nikyo ndauga atiriri hau ndamenya ri nimenyete maundu maingi no maguteithia andu aitu ana ikuru na ruriri na bururi wa Kenya lekethi gathurwo njuke ru ndimoni ora hathiaga tondu hari ari urari kuri ukiuga yesa na kigiothe aria mekuri ari please mutikama mene ni andu ega ni andu Ngai andu othe matigikiuma atigira andu ni maumeta ni ndaumire no heho ira ikuria ni unyite faya uhure yuge yesa ukero rugamira hau riu we kana kivetiga uri othe ukwendaga hena aria mararani bururi tukiuga atiriri tu ni mauga bururi no after kumateithia kuya thirikari ri tutina thina na twina thayo wa Ngai utugura na ngiaria leke twacamaria mbere asante thenge muno Dr. Peter Mbae wacoka na ikuru magaithie muno ni wekaga ni guka na gutheria ndeto icio ni wega muno Kamau na ni uciraga wega ngwendeire tu ni wendete kihoto na nikio we have many years tondu ni hota kuria kiuria na andu magacokanire kiuria Sorai Dam tragedy anniversary 7 years ni rucio Thursday ni gwa kuguro miaka 7 kuma damu ibast andu amwe ni marihirwo aria ciro ria twarutire riko kuria Daivasha twathire ni ndathire igoti ngira jaji hati bata fatiri ugu fatiri ucio ri ni neighbor neguo kuno kuma hau cira wa compensation urathi na mbere ni turahuputhia guthira kuria na kuru high court ndaugire gutingata kihoto kia andu acio kinya muthia atuguthi na mbere thengi muno njoroga githijioka riu te mathaine maku umemerekia murihire jetego Kamau Akang'ethe na ndigatiga kuga titagoko kuma